Akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩngwenda Ngai ũmenyage, Nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, na nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. We mũthenya ona ũtukũ, nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mamba Ũtheri na kũrĩ nduma. Mũthenya na ũtukũ. Nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mabarara kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Thank you, Jesus. Nĩ tũkenagio nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩ tũkenagio nĩwe mũrĩithi mwega. Twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi witũ. Ti itherũ nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ũgatũhe nguo cia kwĩhumba. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mathĩna na mĩrimũ na cioho ciothe cia Caitani. Nĩ twagũcokeria ngatho, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho Ngai wa igũrũ. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Nĩ tũĩ wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai ũtegũtũtiganĩria, wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte, wĩ Ngai ũtũmenyereire, wĩ Ngai ũtũhotanĩire. Mawĩra-inĩ maitũ nĩ ũtũririkanĩte, mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũtũhotanĩire. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, wĩ Ngai ũtũririkanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega, ngumo na ũgoci igũcokerere. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ twagũtũgĩria Ngai witũ, twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Ngai. Twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwambararia twoiga nĩ wagĩrĩire, twagũtũgĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakũinamĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega. Mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ wagĩrĩire, indo-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire, kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wagĩrĩire. Twaregana na mahinya na maroho na mothamaki mothe ma nduma, twoiga nĩ wagĩrĩire. We Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene gĩkeno, twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire. Amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kwanĩrĩra mũno na kuga nĩ wagĩrĩire, na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia, ndũrĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka. We nĩ wagĩrĩire. Tũtirĩ haha nĩgetha tuonwo nĩ andũ, twĩ haha tũgũkenie, tũkwambararie, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twoiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega, nĩ wagĩrĩire Ngai. Anĩrĩra uge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire, na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia, na ndarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka. We Ngai nĩ wagĩrĩire, we nĩ wagĩrĩire Ngai. Thank you Jehovah. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku, Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku, Ngai nĩ agĩrĩire. Anĩrĩra Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũmwĩre nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ waku. Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũthuri waku, nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia waku, nĩ agĩrĩire igũrũ rĩa mwana waku. Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ. Ngai tuoiga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ, nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. We ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. Twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire, we mũrĩithi mwega Jehova Jireh, nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Thank you Lord. Ngai nĩ agĩrĩire ciana-inĩ ciaku, Ngai nĩ agĩrĩire biacara-inĩ yaku, Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ wa moko maku. Anĩrĩra uge Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Ngwatanĩro yaku na ciana nĩ ya kuma kũrĩ Ngai, ĩra Ngai nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Woe ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, ũmwambararie na ũmwĩre nĩ wagĩrĩire Ngai. Ona gũkorwo ũkinyĩte hau nĩ kĩama kĩa Ngai, gũkorwo ũtariĩ ũguo ũtariĩ nĩ kĩama kĩa Ngai, ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, gũtirĩ ũngĩ wĩna ũhoti kũrĩ mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ mũrĩithi wa arĩithi, gũtirĩ ũngĩ wĩna thayũ na riri kũrĩ ũrĩa Ngai ũrĩa tumbũraga na tũkoiga nĩ mũhonokia. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ngai nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe, nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio na kwĩnyihĩrio. Nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ tũĩ wĩ Ngai na ti itherũ wĩ Ngai. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Nĩ tũĩ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tumũra kanua gaku warie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa online, ũmere Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩao, tuge Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩanyu. Wĩ hau ũrĩ wambararie moko maku na igũrũ na uge Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku, mawĩra-inĩ maku, mũciĩ-inĩ waku, Ngai nĩ agĩrĩire na nĩ Ngai. Thank you Lord. Thank you Lord. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra Ũthambie nĩ ngwerũha. Ndatũra ngũgocaga. Ngũgocaga Ngai wakwa. Ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre. Thank you. Nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo. Monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire mwathania, gĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũra ngũgocaga Ngai wakwa. Ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre Nyone ũhoro wa gĩkuũ, magũkundirie thiki. Yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage, arĩa angĩ magokĩra. Ndatũra ngũgocaga. Ngai wakwa. Ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo. Monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire mwathani, gĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũra ngũgocaga. Ngai wakwa. Ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone Nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha igũra, ũthambie nĩ ngwerũha. Ndatũra ngũgocaga. Ngai wakwa. Ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone Nyone ũhoro wa gĩkuũ, magukundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage, arĩa angĩ magokĩra. Ndatũra ngũgocaga. Ngai wakwa. Ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre Ambararia moko maku na igũrũ. nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha igũra, ũthambie nĩ ngwerũha. Ngai baba njĩtĩka Rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha igũra, ũthambie nĩ ngwerũha. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha igũra, ũthambie nĩ ngwerũha. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, Ndagũthaitha igũra, ũthambie nĩ ngwerũha. Ndatũra Ngũgocaga. Ngai wakwa. Ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo. Monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire mwathani, gĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũra Ngũgocaga. Ngai wakwa. Ndũkandige Ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi, mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o puroti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ atano tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka, nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100 190, no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twagũtĩĩa mũno Ngai, twakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Ngai wa ũhoti, nĩ thengiũ Ngai mwene thayũ, nĩ thengiũ Ngai mwene hinya, nĩ thengiũ Ngai mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩĩa mũno, twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio. Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha, Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia, Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwacokia ngatho, nĩtwacokia ngatho, Jehova nĩtwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha, Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia, Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha, Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia, Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwacokia ngatho, nĩtwacokia ngatho, Jehova nĩtwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova twakũinamĩrĩra, twakũinamĩrĩra, Jehova twakũinamĩrĩra, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru, Jehova wĩ Ngai mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwacokia ngatho, nĩtwacokia ngatho, Jehova nĩtwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru, Jehova wĩ Ngai mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ twacokia ngatho. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ, ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na ngĩkĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, ngĩtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme. Na tondũ wĩtagwo Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩkĩtie gũtungatwo nĩ ndungata ici. Ndaũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, aya matingĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, matingĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Wega waku reke ũmaigane. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Lucy, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũmwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Akĩruta wĩra ũyũ, Ngai reke arute agwĩtigĩrĩte, akĩruta wĩra ũyũ reke arute agũtĩĩte, agĩtongoria kĩrĩndĩ gĩaku reke agĩtongoria agũtĩĩte. Ũyũ ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri, ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩra andũ, ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihia na kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njetha-inĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩthũrai 44 Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Kawangware rĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Naikuru rĩ moko-inĩ maku. Ndungata ciothe iria itungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus othe me moko-inĩ maku. Arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa marĩ makanitha-inĩ matiganĩte, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩa andũ aya wa mahoya na gũgũtungata. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra meciria maitũ. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra ngoro citũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kũmĩmenithia maũndũ marĩa mamĩkenagia. Ũkamĩendithia gũkorwo ĩ mĩtheru na ĩ hekarũ yaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai na tuoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene riri. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Twaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari moko-inĩ maku. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twamũtheria na thakame ya Gatũrũme, twamũneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũmũrĩithie, ũmũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra waku ũrĩa ũmwĩtĩire na ũrĩa ũmũnengereirie. Ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani, ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ mũinĩkania ũrĩa wendaga kũinĩkania andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gariũrana na arĩa maragariũrana na mũtũrĩre wake, teng'erania na arĩa marateng'erania nake, hiũrania na arĩa marahiũrania nake. Arĩa mamwendagĩra ũru me moko-inĩ maku, arĩa mamwendagĩra wega nĩ arathime. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũitĩrĩria maguta, o na nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũthura na kũmwamũra. Kiugo gĩaku reke kĩmũtongoragie. Thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Ndaneana rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church moko-inĩ maku. Nĩwe twĩhokeire wĩra ũrĩa ũrutagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, rĩtirĩ moko-inĩ ma andũ, no rĩ moko-inĩ maku Ngai. Rũĩrĩra mũrataguo, rũĩrĩra wĩra waku, rũgamia wĩra waku. Nĩwe twĩhokete Ngai, nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega. Tũtiĩhokete arĩa marĩ igweta, tũtiĩhokete arĩa marĩ hinya, na tũtinamĩrĩra arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwe tũkũinamĩrĩra, we nĩwe tũgũtũgĩria, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ. Thĩ ĩno yothe yaraga riũa, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Tũkũhunjia thĩ ĩno yothe yaraga riũa, ĩno yuraga mbura rĩrĩa wenda. Nĩ ũkwĩgocithia na kĩgongona gĩkĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, na ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra ngoga yaku, na nĩ tũkuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũrĩ hinya, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũhonanagia, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ wohoranaga, tũtigwĩtigĩra kuga ndwendaga mehia na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũtigwĩtigĩra kuga mĩhianano yothe ng'aũranio, ahoi a mĩhianano othe mang'aũranio, tũtigwĩtigĩra kuga ũtũtigithũkanie na Amisiri, ũtũtigithũkanie na Afilisti, tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra Amisiri. Na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra. Mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndwĩtũkinyĩrĩra. Maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Shaitani. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, twĩ ngwatanĩro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maitaga thakame. Tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno. Twĩna ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru, we mwene ũhoti, we mwene riri. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ Ngai. Thĩ ĩno yothe, ona wanyararwo, ona wanyũrũrio, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ wĩ Ngai. Ona andũ othe mainamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Tunangĩte mĩhianano yothe, tũharaganĩtie ũhoi wothe wa mĩhianano, tũkambararia rĩtwa rĩa Jesu witũ, na tũkoiga Jesu nĩ mũtheru, Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai. Tũtigithũkanie na arĩa aganu, tũtigithũkanie na ahũri maraya, tũtiganie na andũ a igongona cia masturbation, tũtigithũkanie na igongona cia gayism, tũtigithũkanie na igongona cia lesbianism, tũtigithũkanie na waganu ũyũ, tũtigithũkanie na ũmaraya, tũtigithũkanie na ũtharia, tũtigithũkanie na ũici, tũtigithũkanie na ũhoi mĩhianano. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mwagĩrĩru. Ngai wĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũthura ona gũtwamũra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtigũgũconorithia, tũtigũgũconorithia. Nĩ tũgũgũtĩithia Ngai witũ, nĩ tũgũgũtĩithia mũrĩithi mwega, nĩ tũgũgũtĩithia Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũthererie moko maya Mwathani. Warũthĩrĩria moko maitũ, ona mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa ũtarekaga ũtorio nĩ mbara. Twehanda kĩgongona-inĩ kĩa mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa ũtainainagio nĩ ita, ũrĩa ũinainagio nĩ ũthingu na ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũrĩa mũhĩrĩga ũyũ Mwathani, ũrĩa ũrũagĩrĩra, ũrĩa ũragĩria, ũrĩa ũhotanagĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rũthĩrĩria moko maitũ, tũmatheretie na thakame ya gatũrũme, na tũkoiga tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Lawi, kĩa nabii, tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Twĩ wĩra wa moko maku, twĩ wĩra wa moko maku. Rũĩrĩra wĩra waku Ngai, rũĩrĩra wĩra waku Jehova, rũĩrĩra wĩra waku mũrĩithi mwega, rũĩrĩra wĩra waku Ngai ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twoiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, wĩ mũtheru Ngai. Ndatheria meciria ma andũ aya na thakame theru ya gatũrũme. Ndatheria ngoro cia andũ aya na thakame theru ya gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno ndamĩtheria na thakame theru ya gatũrũme, ngĩtĩkia andũ aya me moko-inĩ maku. Noguo tũrĩ karũru gaka kanini, tũhe hinya wa kũhota kũgarũrania mũikarĩre wa mũkristiano, mũikarĩre wa andũ aku. Tũhe ũhoti wa kũhota gũũkĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma. Tũhe hinya mũrĩithi mwega, tũng'aũranie ũhoi wothe wa mĩhianano, to bũrũri-inĩ, thĩ ĩno ĩ yothe, to bũrũri-inĩ, thĩ ĩno ĩ yothe, thĩ ĩno ĩ yothe, thĩ ĩno ĩ yothe. Gũtiramakania, gũtiramakania, no nĩ tũrokĩrĩra wĩra wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũũgĩ Ngai, tũhe roho wa ũmenyo, tũhe roho wa ũtaũku. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩtino yothe yathagĩrĩrio ya barabara ĩrĩa ĩthagathagagwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame na hoi mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie nayo. Cioho ciothe cia ndaimono twĩtigithũkanĩtie nacio. Setup ciothe cia kuma kusimu, setup ciothe icetagĩrwo mawabici nĩgetha andũ aku manyitũkio, twaharagania mĩcemanio yothe, twaharagania mĩcemanio yothe ya hoi mĩhianano. Metha iria cikarĩirwo, itĩ iria cikarĩirwo mĩkawa-inĩ ĩrĩa matũnganaga, twamĩhinga yothe, twamuoyagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hĩtithania nĩmĩ cia andũ aya, hĩtithania nĩmĩ cia andũ aya, hĩtithania meciria mao, twagĩra wabici ciao kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũrĩithi mwega, wĩgocithie Ngai wa igũrũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we nĩwe profesa wa maprofesa. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twakwambararia mũno. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Thank you Lord. Twĩ moko-inĩ maku, ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta ithe wa ciana nyingĩ. Roho wa guoya gũtirĩ, roho wa gũtarania gũtirĩ, roho wa gwĩcokia gũtirĩ. Ngakwĩra nĩ thengiũ Ngai. Wĩ ũrũagĩrĩra Alawi, wĩ ũrũagĩrĩra aruti a magongona, wĩ ũrũagĩrĩra andũ aku. Rũĩrĩra wĩra wa moko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ twakwambararia mũno na twakũnenehia mũno, nĩ twakũgoca mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twahoya gũtherio nĩwe na twahoya kwamũrwo nĩwe. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Haha tũgomanĩte nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa mahinya waku wonekane. Haha tũgomanĩte nĩgetha wĩra waku ũrutĩke. Ithuĩ mũthamaki na mũrĩithi mwega tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. No nĩ tondũ wa tha ciaku na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩ ĩtũhotithĩtie na ĩgatwĩhokera Ngai wakwa mwathani wakwa, ĩgatũthambia ĩgatũtheria na ĩgatwĩhokera kwaria kiugo kĩ muoyo igũrũ wa ngoro iria cinamĩte. Kiugo gĩaku nĩ kĩega nĩ tondũ nĩ kĩũĩ gũconga, nĩ kĩũĩ gũicũhia, nĩ kĩũĩ gũcokanĩrĩria. Na rĩu Ngai wakwa mwathani wakwa, tũrĩ na athuri aya tũnyitanĩte nao, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũnyitanĩte nĩgetha twambararie mũgambo waku na tũnenehie kiugo gĩaku igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na maruo na andũ arĩa marĩ na mathĩna matiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩte Mwathani, nĩ kũrĩ andũ maiguĩte mwĩrĩ ũru, nĩ kũrĩ matũmĩte prayer request thĩinĩ wa thimũ-inĩ ciakwa. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, makiuga tũmaririkane nĩ tondũ wa ũhoti waku. Angĩ marwarĩtie ciana na igakoma mathibitarĩ, angĩ marwarĩtie athuri na magakoma mathibitarĩ, angĩ marwarĩtie atumia na magakoma mathibitarĩ. Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, twanengerana andũ aya othe marwarĩte moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya mathibitarĩ tũĩ na mangĩ tũtoĩ. Nĩ kũrĩ arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, angĩ tũĩ na angĩ tũtoĩ. Othe rũcinĩ rũrũ ndamaiga moko-inĩ maku, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mwene thayũ na nĩ ũrĩ ũhoti mwene gĩkeno. Twaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa othe arwaru, twametĩrie hinya wa ũhonio ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku, kũrĩa kũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Ithuĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũreganĩte na mahinya na morutani mothe ma ndaimono rũcinĩ rũrũ, tũkaregana na wara wothe wa ndaimono, na tũkaregana, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ũru wothe na mĩbango yothe ĩrĩa Caitani abangagĩra andũ aku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na wĩ mwĩhokeku, Mwathani Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana hinya waku nĩ wa kũhonania, ririkana hinya waku nĩ wa kũhotana, ririkana hinya waku nĩ mũingĩ na nĩ ũtũkinyagĩrĩra rĩrĩa tũrĩ na maruo na rĩrĩa tũrĩ na mathĩna. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Ngai witũ. Ndahera mehia na mawaganu, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, marĩa me makwa na marĩa marĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtũgomithanĩtie nĩ tondũ nĩ twendete, Mwathani, na nĩ ũtũiguagĩra tha. Ũtũgomithanĩtie nĩgetha tũrahe na twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Rũcinĩ rũrũ ririkana arĩa marĩ na maruo na arĩa marĩ na mathĩna. Nĩ kũrĩ makomete mathibitarĩ-inĩ, ti itherũ, na kũrĩ makomete mĩciĩ-inĩ nĩ kwaga nginya mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũtwĩhokeire kũnyitĩrĩra ngoro ici. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire kũnyitĩrĩra mĩoyo ĩno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ririkana aya othe, Mwathani, matũmĩte arĩ prayer request, matongorie meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao. Ndanengera na ngoro cia andũ arĩa maramatungatĩra. Mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya onete nĩ arwaria mũthuri, mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya onete nĩ arwaria mũtumia, mũndũ nĩ agaga thayũ onete mwana wake nĩ mũrwaru na agakoma thibitarĩ. Ndamanengera nothe moko-inĩ maku na ndakwĩra ũmahe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku, Ngai wa igũrũ. Kwĩhokeka nĩ gwaku, mũrĩithi mwega. Na tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka, Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ ndũcenjagia ona kana ũgokĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai mwĩhokeku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũrĩ tha, wĩ Ngai ũrĩ hinya. Ririkana arĩa othe marwarĩte. Nĩ wega, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega, Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ kũrĩ marwarĩte mĩrimũ ĩramenyekana na angĩ ĩtaramenyekana. Nĩ kũrĩ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ona angĩ mahingĩrĩirio mathibitarĩ nĩ tondũ wa bills. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, igua tha rũcinĩ rũrũ. Twarũgama mwanya-inĩ tũnyitanĩte na ndungata ici, Mwathani, tũgĩkwĩra ũririkane arĩa othe marĩ na ruo rũrũ, tũgĩkwĩra ũririkane arĩa othe marĩ na mathĩna maya, tũgĩkwĩra ũririkane arĩa othe maragerera ruo-inĩ rwa mĩthemba yothe, Jesu kĩgongona gĩtheru. Na tondũ kũrĩa guothe wacera wĩkaga wega, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ twakũinamĩrĩra tũgĩkwĩra ũcere mathibitarĩ maitũ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, marĩa moĩkaine nĩ andũ aku na marĩa matoĩkaine, tũgĩkwĩra wĩgocithie nĩ tondũ wa ũtugi waku, tũgĩkwĩra wĩgocithie nĩ tondũ wa hinya waku. Tũgũkwĩra wĩgocithie nĩ tondũ ti itherũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhotani mũingĩ. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndetĩkia nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩ Ngai ũtahotagwo. Wĩ Ngai ũhonanagia. Wĩ Ngai wohoranaga. Wĩ Ngai ũrutaga andũ ndwari-inĩ na mĩrimũ-inĩ. Wĩ Ngai ũmarutaga mathĩna-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Honania rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ĩkĩra na hinya mĩĩrĩ ĩno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ruo rũnene Mwathani na maithori maingĩ marĩa ndũnganĩte namo thimũ-inĩ ĩno. Ngai wakwa Mwathani wakwa thengia maithori maya. Igua tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Igua tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Igua tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Igua tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩũrĩra tiga harĩ we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa ũringĩire kĩama. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa ũhonetie. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa wĩkĩrĩte mĩĩrĩ ĩno hinya. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima ũrĩa ũtũhete wa mwĩrĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya, kũrũgama mwanya-inĩ na kuga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Jehova nĩ thengiũ. O ũguo wiki tu nĩ twakũinamĩrĩra mũno Mwathani, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Tũtikugũkwo, tũtigũtigithĩria kuga wĩ Ngai. Tũtiriuma njĩra-inĩ ciaku, tũtikuma wega-inĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. We wĩ Ngai mwĩhoko witũ. We wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Na we wĩ Ngai thayũ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrutĩte mathibitarĩ. Nĩ kũrĩ atumia makoretwo makĩohoka mũkareka mohoke wega. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia. Nĩ kũrĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa, atumia marakometie ciana nĩ ũtũmĩte maheo rũtha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ athuri marakomete thibitarĩ Mwathani, na nĩ moimĩte yo, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Atumia taguo na anake na airĩtu taguo na ciana nyinyi, nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania. Nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũmakania. Nĩ wĩkĩte maũndũ marĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũtũgĩrĩtie. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũnenehetie. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Rũcinĩ rũrũ wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ waku, reke ũkũgocithie. Mĩario ĩrĩa tũngĩaria nĩ yaku, reke ĩtũgocithie. Tũhe mbuguĩro mũrĩithi mwega. Tũhe nĩ ũtaũku wa maũndũ mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa, thamakĩra meciria makwa, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa, thamakĩra meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte haha. Tũgitĩre Mwathani, tũrũĩrĩre. Nĩ twanathĩrĩrio gũthira tũkaga gũthira, nĩ twanathĩrĩrio ikuũ ikaga gũtũkinyĩrĩra, nĩ twanahoerwo ũru Ngai ũgatũtirĩrĩra, nĩ twanathinĩkanio Jehova ũgatũnyita guoko, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV.